Utirere araga noitu kunanare tioto ile nangi nyato rata tulune guakore. Utirere araga noitu kunanare tioto ile nangi nyato rata tulune guakore. Iwanaru nanaru menya uyarata utire kaya noitu kunetare nume iraina niende moyoro uyarata ake makoiga ya rwanio ekuago na rwanio. Uyu ni undu makiti ando twaroma mwana wa university ni tani boy. Uyu ni undu makiti ando twaroma mwana wa kwamburi tiara twakahua. Iroria kwi muthenyo gatia uyarata aitoitora hagia iria kana no jisio wegutura yuraga iria theinie uria mae maingi ire thinyumu iturere onyumu. Iroria kwi muthenyo gatia uyarata aitoitora hagia iria kana no jisio wegutura yuraga iria theinie uria mae maingi ire thinyumu iturere onyumu. Githikiririe mici mingi uigue haro ya mwana gigwetia mugondo nake anduonire ikaba kuhurwo mwiri. Uiarata andu haro ya heho tondu ti njega. Githikiririe mici mingi uigue haro ya mwana gigwetia mugondo nake anduonire ikaba kuhurwo mwiri. Uiarata andu haro ya heho tondu ti njega. Iwanaru nanaru menya uyarata utire kayaga noitu kunetare nume iraina niende muyohoro. Uyarata ake makoiga ya rwanio ekuago na rwanio. Uyu ni undu makiti ando twaroma mwana wa university ni tani boy. Uyu ni undu makiti ando twaroma mwana wa kamburi tiara twakahua. Iroria kwi muthenyo gatia uyarata aitoitora hagia iria kana no jisio wegutura yuraga iria theinie uria mae maingi ire thinyumu iturere onyumu. Githikiririe mici mingi uigue haro ya mwana gigwetia mugondo nake anduonire ikaba kuhurwo mwiri. Uiarata andu haro ya heho tondu ti njega. Uria ni kuingithie ndihithe thino rithi naguothe gutire atari na thina. Uria ni kuingithie ndihithe thino rithi naguothe gutire atari na thina. Eciria ndore Nairobi ni hithe kuo akora kuu thina akitie mwaki. Eciria ndore Mombasa ngehithe kuo akora kuu thina akitie mwaki. Eciria ndore Subukia ngehithe kuo akora kuu thina akitie mwaki. Uria ni kuingithie ndihithe thino rithi
ya ndore ya